Tũgĩcokereria ikereka rĩa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Koguo warĩka wauga nĩ mũthako itanoka kũrĩ Mwaũra, ĩyo no ĩtagwo deep state na system na wathani wa ciĩruru. Icio nĩ kabira igĩrĩ cia andũ a bũrũri ũmwe. Tũu nĩ tũrata mĩthemba ĩtiganĩte ya kũgetha kũrĩa mũndũ atahandĩte. Akorwo nĩ wanyita ũrĩa ndauga. Gũkũ Nairobi ĩno rĩ, kũrĩ mũndũ ũrokire ndarĩ wĩra araruta tiga kũmenya arendia mũgũnda atarĩ na title. Arathiĩ kuoya kĩea nĩ gĩa thirikari, arathiĩ kwenderia indo, gũtwara voucher kana gwĩtia mbeca. Rĩera. Rĩera no rĩera endirie. Deep state nĩ ũndũ ũyũ, nĩ ũndũ ũmwe. New World Order nĩ ũndũ ũyũ, nĩ ũndũ ũmwe. Tondũ wakorwo tũkĩrĩ na wathani wa waragania rĩ, ithe ti andũ magĩthiĩ magĩikie ndebe-inĩ macagũre mũndũ ũrĩa. Nĩ gwĩkagwo ithurano cia waragania, tondũ tũraiguire Cambridge Analytica ĩkĩgwetwo atĩ na ona mwĩ super power atĩ mũgatonyererwo nĩ Russia. Nĩguo. Na ĩgatũma Trump athurwo. Kũrĩ kũndũ o na ĩkagwetwo nginya Kenya. Gũkorwo kwa ũthurani wa waragania rĩ, nĩ ũkoragwo kuo, nĩ wĩkĩkĩte. Kũrĩ kũndũ tũngiuga nĩ wĩkĩkĩte. No tũheane mũhano wa kũndũ ta Kerala. Kerala, India yagĩa na wĩyathi rĩ, noguo noyo state ĩrĩa yaugire ĩkwenda gũkorwo ĩrĩ communist. Aya angĩ othe mathire capitalism, no state ya Kerala rĩ, yarĩ na imwana ta mũtongoria haha makoretwo nĩ mauma university hĩndĩ ĩno wĩyathi ũroka. Nĩwona magĩthiĩ makĩhũra kũu, makĩrĩkanĩra kaĩ tũtangĩingĩra gũkũ tũcere tũrũgamie meciria marĩa tũthomete theory ya political science rĩ, kana social science, tũthiĩ tũmĩrutithie wĩra. Magĩthiĩ kuo, magĩthiũrũrũka, magĩthomithia andũ. Na tondũ state ĩyo ya mĩgũnda mĩingĩ yarĩ na landlord arĩa matarĩ kuo, absent landlords, andũ acio magĩcagũrwo. Kwarĩ na thĩni aingĩ mũno. Andũ acio magĩcagũrwo, macagũrwo rĩ, makĩoya mĩgũnda yothe, makĩnationalize, makĩgaĩra athĩni arĩa marĩ kũu othe kĩ mĩgũnda. Ndagĩka ĩno Kerala nĩ state ĩrĩa ndongu mũno na gũtirĩ athĩni acio ũrauga. Na nĩkuo ũkoraga ona mũtumia akĩendia nyanya arĩ na ngathĩti ya Nation haha agĩthoma, andũ athomu. Ya kũu. Ya kũu, ya kũu, nwanyita. Koguo rĩ, ithurano gũkorwo kuo nĩ cikoretwo kuo. Mũhano wa kerĩ ngũhe wa Haiti. Haiti, mũtongoria rĩrĩa wetagwo Aristide rĩ, Bertrand Aristide, acagũrirwo gĩthurano kĩa mwanya mũno, tondũ thĩ ici cia nanja ta rũraya rĩ, nĩ maremirwo nĩ gũthoga, tondũ andũ othe marũgamĩte ũrĩa marũgamĩte gũkũ mwaka wa 2002 hĩndĩ ya Kibaki. Andũ maugire tũtigwĩtĩkĩra, tondũ atongoria arĩa makoretwo magĩatha Haiti makoretwo atongoria arĩa maracagũrwo nĩ mabũrũri ma nja ta Baranja na andũ angĩ. Rĩu rĩ, tũtakũgana mũno rĩ, njuge atĩrĩrĩ, mũrata wakwa nĩ athiĩte, arĩ kuo hĩndĩ ĩyo gwathuranagwo. Acera na kũu icagi-inĩ, athiaga agakora, akoria mũthuri, "Wĩtagwo atĩa?" Niĩ ngauga, akauga, "Niĩ njĩtagwo Aristide." Athiĩ na haha ningĩ Dennis Wangigĩ. Pitt, agakora mũthuri, akoria, "Wĩtagwo atĩa?" Macemania. Athiĩ Rũirũ kwa Mwaura. Athiĩ Rũirũ kwa Aristide, akĩũria mũndũ ũrĩa wakĩmũceragia, akĩmũria, "Kaĩ gũkũ andũ othe metagwo Aristide?" Akĩmwĩra, "Aca, andũ aya airũ matũire marĩ nduma-inĩ na matetĩkĩtie nĩ makona kĩhoto wathani-inĩ tiga rĩu." Koguo mũtongoria ũcio ũracagũrirwo, mũndũ wendete andũ, warutaga wĩra wa mũingĩ, akĩendaga kũrutĩra andũ wĩra rĩ, tũtireciragia nĩ tũkamuona. Koguo wathani ũcio rĩ, nĩ wekĩkĩte, andũ acio nĩ macagũrĩtwo. No tũririkane ona acagũrwo nĩ acokire agĩikio nja nĩ Amerika, akĩingatwo. Amerika no ĩratonyerera Venezuela. No ĩratonyerera Venezuela. Nĩ ũndũ wa gĩthurano, ĩ. Na nĩo matũire na Na nĩkĩ matuĩkaga atĩ ona tũgĩthurana no nginya mamenye nũ ũcio ũrarũgama Kenya, nũ ũcio ũrarũgama, na maita maingĩ ona kũrĩa mahandĩte icerũ ciao Nĩguo, nĩguo. macokaga gũciũraga. Ũcio ũkoragwo ũrĩ mũthako, ũcio ũkoragwo ũrĩ mũthako. Rũraya kũhana atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ airũ no tuge na njĩra ya kũhũthia, no, not very specific but in general, njĩra ya kũhũthia, tũtikoragwo na interest citũ tũrũgamagia. Tũkĩaria haha niĩ na mũtongoria ti Are we ngamwĩra sovereign? ngamwĩra kũũ where na tũgayanĩtio, o, tũrathiĩ ona mbere na kwĩgayania, koguo tũtirĩ na hinya tũngĩerekanĩra na mũndũ. Atĩrĩrĩ Mwaũra, nĩ ũcerete mũno. Hena mũndũ wanjĩrire atĩ wĩcirie, na nĩ wega ngwĩrĩre haha, kũrũgamĩrĩra ithenya rĩaku harĩ andũ arĩa Mothe. Mahana tawe na mena ikĩro ta icio thĩinĩ wa Afrika. Mũndũ wanjĩrire nĩ akũrũmĩrĩire na atĩ itĩ ici ciethagwo ona kana yune na kũrĩa kũngĩ, atĩ ũrĩciria ũhoro wa gĩtĩ ta kĩu. Amen. Icio ndũgakĩrie nĩ ndũmĩrĩri, tondũ wanjũkĩre ndigũtinda ngĩthiĩ kũmwetha, no nĩ ũcerete na rĩu tũrarĩ thĩinĩ wa gĩthurano na kaũndũ kahũthũ mũno karorio atĩrĩrĩ, twarĩ na Vision 2030. Tũronire mũtongoria wa tene, President Kibaki akĩaria na andũ marona tarĩ itherũ, no kwĩna tũmaũndũ. Niĩ mwene nĩ ũkĩũĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ tũkĩmenyaga ũrĩa tũroiga, nĩ tũnyitaga kaũndũ na tũkĩaria oro ũguo tarĩ ithako. Twarĩ na Vision 2030, Kibaki akĩhera 2013, thirĩ warĩ 1.8 trillion. Rĩu tũrerwo nĩ mũrongereire kwanja, inyuĩ mũrekĩra ceiling ya 9 trillion. Tũgĩthiĩ oho rĩ, mũgĩũka na Big Four, ningĩ tũtiramenya nĩ tũgĩikara, ningĩ twerwo twĩ BBI na bũrũri ũraumĩte mbara-inĩ wĩtagwo Rwanda. Kibaki agĩũka nao nĩ mambĩrĩirie Vision 2020, nao nĩ marakinyirie mbere yao, nĩ marakinyirie mbere ya 2020, maraka kĩharo ngwĩciria kĩnene gũtũkĩra. Nĩ mararĩ na kĩgomano gĩa kuga mĩaka 60 ya Afrika ĩgakorwo ha. O tũgĩtaraga 2050 Africa ĩgũkorwo ĩna andũ birioni birioni ĩngĩ na ĩngĩ birioni 2. Harĩ maũndũ maya mothe mwaũra rĩ, na nĩ ũrarĩ nginya Egypt, ũhoro wa gũkorwo tũtirabanga Vision 2063, kwĩna andũ birioni 2 iroka thĩinĩ wa Africa, twĩna world new order, twĩna ũhoro wĩgiĩ knowledge economy, nĩ kũbanga tũrabanga kũgwa kana nĩ kũbanga tũrabanga gũtigwo na thutha mabũrũri marĩa mangĩ ta kũrĩa ũrarĩ Egypt? Ke njuge kĩna thengi mũno nĩ ũndũ wa summary ĩyo njega mũno, na njuge nĩ ma maũndũ mamwe tau nĩ ndarĩ kũndũ gwĩtagwo America hĩndĩ ĩno ya General Assembly. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa twagianaga na andũ a Secret Service. Na nĩ ndathikĩrĩirie Trump akĩaria, tondũ egũkĩaria tũkĩrĩ o hau na Kagame ona Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩ ndacokire nginya ngĩandĩka ka article ĩrĩa nyandĩkaga every Na wandĩka ũkanjikagĩria na njĩra ĩyo. Nĩ ndandĩkire mũno ũhoro ũcio wa US China Africa relation, na gĩcoka ngĩandĩka ĩngĩ ya Russia. Koguo ndĩna ideas tondũ nĩ ndarora ũrĩa kũhana. Na tũgĩkorwo na engagement ĩngĩ mũno na ambassador wa US, ũyũ wĩkuo, Makata, na ũrĩa wa China. I have had conversations with both of them. New World Order ĩroka nĩ tondũ nĩ hena shift ya nũ ũratha bũrũri. It appears mĩaka ĩngĩ ĩgũka, the rule of the Caucasian is coming down, the West is being lost. Nĩ kuga atĩa? Andũ arĩa matwĩte mathĩte bũrũri thĩ thĩ nĩ marathiĩ marucĩte power ĩyo, tondũ arĩa mathire magĩcolonize Africa, magĩcaria indo, makĩrehe ta rĩu Europe makĩmĩtongia. Ithuĩ nĩ ithuĩ twakire Europe. Ĩĩ, ciana iria na rĩu ona ũhoro wa na slavery. Ngombo. Ĩĩ, nĩ ciana iria icio ciũkĩraga nĩ ta mwana wa gĩtonga, ciũkĩraga cicereirwo, itirĩ motivation, nĩ cirahikania mũndũrũme kwa mũndũrũme na gũtirĩ values. Na rĩu nĩ ũrakĩona rĩu arĩa mararuta wĩ the dirty work, tondũ nĩgetha ũgatonga no mũhaka you must dirty your hands. Nĩ hena ũndũ thomete ona haha maigaga atĩ ũhoro wa rĩrĩ, atĩ delegation nĩ njega, no nĩ ũrĩa thomete ũrĩa maũndũ ma management rĩ. Kenya na China nĩ ũgũtonga we. Atĩa? Ũngĩrũgama gatagatĩ-inĩ ga Kenya na China ũgũgĩtonga mũno. Ũgũkorwo wĩ gakũnia, njuge atĩrĩrĩ, ũgũkorwo wĩ gakũnia, tondũ wa rĩrĩ, rĩrĩa wathiĩ wagũra nginya ngirathi ta ĩno rĩ. No nĩwe wameta ũguo, niĩ tini. Nĩ hĩ nĩ ndaiga. Okay. Ĩ, nĩ ti mũndũ nĩ ti nĩ gakirathi ta gaka wathiĩ wagũra rĩ, tau ndĩũragia wathiĩ ũgakua indo ciothe iria cia gwaku mũciĩ ũkagũra China, na imwe no iturĩrwo gũkũ na andũ makaiga cia gũkũ itikĩrĩ na finishes, no kaĩ rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo Kaizen thĩinĩ wa Japan, ũrĩa kwĩna demand. Ũgathiĩ ũkĩagĩragia. Ũkĩagĩragia rĩu ĩgakĩagĩrio nĩkĩo okorwo ndũragũra na ndwĩtĩkĩtie hena thĩna mũno. Na by the way, ũndũ very very interesting, tondũ rĩmwe andũ nĩ meragwo kaũndũ makonwo tarĩ kũrumwo mararumwo. Ĩ no tũgĩikara na ambassador wa China na atwĩrire personally, Africans must have confidence in themselves, tondũ ona ũgĩthiĩ kũ negotiate nĩ wĩirĩte. Kwĩyaga. Ĩĩ, na nĩguo mũtongoria araga araiga ũgakorwo atĩrĩrĩ, ona ndwĩtĩkĩtie kwĩna kĩndũ wagĩrĩirwo ona bargaining gũkĩrũgamĩrĩra. Yaku ĩrĩ thĩ. Exactly, ũkarehagwo maũndũ ũguo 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 ũguo. Niĩ rĩrĩa ndathutũkanirio nĩ andũ acio a America, twatwaranire no igũrũ atĩ nginya ambassador mũnene oka kũni apologize. Hĩndĩ ĩno wenda atĩ mendaga gũgũthima. Makũrutĩte nguo? Ũrimũ. Mwaũra. Ũrimũ, ũrimũ. Rĩu rĩ, mũndũ ekania ũguo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũgathiĩ na mbere andũ mateĩtĩkĩtie. Na hĩndĩ ĩyo ũthiĩte General Assembly. General Assembly na ndĩ mũseneta. No rĩu rĩ, ngũria No atĩrĩrĩ. korwo monete mũndũ matarĩ mona. Ah, nĩ matakĩũĩ rĩ, rĩu ta rĩu rĩ, na ti kwĩgana rĩ, ndĩ mũndũ wa mũthemba wakwa gũtuĩka mũmbunge rĩ, kwao matingĩona tondũ Ona bado hena kũhĩga. hena kara divide hau. Nĩwe wahe mbũthĩ. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ eganaga, njuge atĩrĩrĩ, world order nĩ ĩracenjia, na ũngĩrora wega ũrĩa nĩ ndĩra analyze rĩ, Africa ĩna mweke mũnene mũno wa kũraise nĩ ũndũ wa population, no hena thĩna. Competitor witũ nĩ India. India nĩyo ĩngĩoya kamweke karĩa tũra tũkorwo tũrongoreirie. Meke 1.3 billion kana makĩrĩte. Nĩ makĩrĩte, about 1.2. Na me hau na China. China nĩ 1.4. No marĩo. No meho tondũ China nĩ mathiĩ maikũrũkĩte. Actually, China is 1.395, to be precise, tondũ July ngwĩciria ndakwĩ ndarĩ China Academy of Governance na ngĩthoma system. Wakĩnjĩtaga nawe. Wahota kũhĩga mũno ũmakagie gũkũ. Nĩ wega, tondũ rĩu nĩ ndĩra compare. My brother, the truth ndera kuga atĩ nĩgetha andũ manyite, tũtigakorwo tũkĩaria helter skelter. Competition itũ ti gũkũ Kenya ya Mũgĩkũyũ na Mũjaruo, kũu andũ nĩ maumire tene. Ethnicity. Ethnicity, andũ nĩ matigire gũkorwo makĩriraĩ ũhoro wa mũtongoria, andũ marariraĩ ũhoro wa systems cia thĩ. Ĩĩ, rĩu okorwo nĩ governance rĩ, ti kũroraga Mwaũra tondũ nĩ egũka mũhe gĩtheri, nĩ thirikari ndathiĩ ngũheo kĩrĩa service cihana atĩa. Institutions nĩ iraruta wĩra. Rĩrĩa wonaga ndathiĩ ndahe andũ kirithimathi rĩ, nĩ niĩ ndĩkoragwo ngĩtua rĩu nĩ niĩ thirikari, I become the government. Kana gwa kabara. Na gwa kabara nginya rĩmwe ndekire ũguo maũndũ ngĩrũgama Rũirũ ĩ, mũndũ ũrĩa tongĩ twathoma nake kũrĩa Leeds wĩtagwo Samu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na ikĩtie Mũgĩkũyũ rĩu agĩkorwo we Mwaũra nĩ tondũ anyonire ngĩthondeka bara na ngĩkĩra andũ maĩ. No gekĩra Facebook. Of course, akĩrĩ gũcaria umaarufu. Nĩ gwetha ũreta kura. Kura. Akĩnjũria, okorwo nĩguo ũreka we Mwaũra, we mũmbunge rĩ, waruta wĩra wa thirikari, tũgĩtiheo mbeca ciothe cia thirikari ũkorwo nĩwe ũraciĩka, na nĩyo nĩyo system ya CDF ĩrĩa yagĩũkire. It is not sustainable. No ũmenye rĩrĩa we wathurwo ta mũndũ ũthiaga kũiya gwĩ thirikari ũtwarĩre andũ aku. Thĩ nayo ũreciria atĩrĩrĩ, tũra compete na thĩ ingĩ, tũra compete na mabũrũri marĩa mangĩ. Borderless. Rĩu hakiri citũ rĩ, how can we leverage China ĩkĩraizi? Na gũtirĩ hĩndĩ mũchaina agoka ndĩritũ witũ akwĩre agũthondekere interest ciaku. Ingĩmũhe theory ĩrĩa ĩkoretwo na mũcaina, nĩ ũkuona atĩ nĩ mũndũ mũthĩni wa Kenya ũratongia mũcaina mũthĩni. There is a direct transfer. Atĩ mũcaina na mũindia okaga Kenya agatongororoka. Ĩĩ, nĩ tondũ nĩarona ũrĩa mũrĩ akĩgu. Ta rĩu ngũhe example, look at how ũrĩa tũthiaga tũgeka partnerships. Mũkoria gũka kwĩra atĩrĩrĩ, niĩ kũringana na assessment yakwa ya feasibility rĩ, handũ haha no tũthondeke mbia tũngĩka kaũndũ gaka jointly. Magĩtwo maprofesa na Mwaũra na arĩa angĩ, no gwatuĩka ti mbeca iraheanwo direct transfer rĩ, project ĩyo gũtirĩ kũndũ ĩthiaga. No metĩrwo mbeca nĩ Ũingeretha, tũbeca tũnini tũtahana kũrĩa tũrĩ, andũ othe magakorokera hau, na nĩ inyuĩ mũrekwo research mathome ũrĩa megũkorwo makĩmanipulate. Ta rĩu niĩ hena ũndũ ndĩraregire. Andũ aya marathiĩ makaheana, makarũa mbara mabũrũri mothe, magakorwo rĩu nĩ maka kĩndũ gĩtagwo violent extremism, ũyũ tũreka Shabab na kĩtoo nĩo makiriĩtaga, magacoka magatwĩta. Niĩ ndĩ ũmwe, in fact no nĩ ndetĩtwo ndĩ wa Kenya, tũgathiĩ kũrĩa Lambeth tũkanjia kĩndũ gĩtagwo freedom of religion or belief. Ona ndĩrarĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Singapore. Warora rĩ, nĩ soft power ya gũ countenance kĩ ya kũnina maũndũ maya ma violent extremism, na magĩũka Africa nĩgetha makorwo mena rĩ support ya mabũrũri ĩ, tondũ Brexit nĩ ĩrahapenire. Rĩu rĩ, no mũhaka tũcoke Commonwealth nĩgetha tũcokie andũ arĩa twacolonizĩte, tũkona korwo twĩna backing. Ndiũ kana nĩ ũrĩa ndĩrenda Ndanyita kuga. mũno. Rĩu makorwo mena ũhoro ũcio backing ĩyo rĩ, amora mekuo nĩo ma parliamentarian, makamahe legitimacy ya kaũndũ karĩa mareka, tondũ rĩu Marenda. Ta rĩu tao rĩ, nĩ maragio nĩ ũndũ ũyũ wa violent extremism. Maũndũ merĩ na ndaiga violent extremism, ndaiga ũhoro wa terrorism. Tũkũmĩarĩria terrorism nĩ ndũ. Marathĩnio nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Wa mbere, violent extremism ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ ma gwĩtĩkania na gĩithĩramu rĩ, nĩ ĩratũma rĩu andũ manjie kũmena gĩithĩramu, magakorwo matirĩ tolerant na ũithĩramu rĩ, nĩguo ũrakũra mũno kũu kwao. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ũndũ wa gũtuĩka rĩu state, bũrũri ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna ndini, religion nĩ secular, nao makeragwo na maũndũ manyu ma ũkristo mũtikũme Mũtikũmarehe ona inyuĩ. Mũtikũmarehe. Rĩu akerwo atĩrĩrĩ, reke tũkorwo na freedom of religion. We wĩka gĩithĩramu gĩaku na niĩ njĩke na belief. Ona ona. No, ũcio kweli- Mwalimu ũcio Julius kweli- Nyerere ũcio nĩaugaga kweli nĩ- ũguo Eh? ĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie no tũreke bũrũri ũikare ũrĩ wiki. Ũcio nĩ wĩtĩkio witũ kweli. Niĩ, I don't think that's our problem. China rĩ, China nĩgetha nĩ ĩrĩ ndini. Ehe, nĩgetha ũtuĩke mũnene wa bũrũri, you must not, you must be religiousless. Ndũngĩkorwo, ndwagĩkorwo wĩna religion. Religion yaku nĩ Chinese Communist Party. Na nĩo rĩu mena GDP ĩrĩa nene. Tondũ maigaga atĩrĩrĩ, ti maũndũ ma watho, nĩ ĩtagwo self Kana wĩtĩkio. Ĩtagwo rĩrĩ, self purification. Discipline ya kĩama gĩa CPC ĩkĩrĩte watho. Amba Na no ũrũgamĩre. mũhaka wĩtherie, nĩwanyita? Amba ũrũgamĩre No hau. ithuĩ tũraiga atĩrĩrĩ, mwaũra ĩ, amba ũthiĩ ũiye ũtũrehere rĩu nĩ ngayano njĩthĩ ndĩkĩrĩ ũcuke. Amba ũrũgamĩre hau. Atĩrĩrĩ, Njathi wa Kabue, tugire mũthenya wa ũmũthĩ mũtwĩtĩkĩrie tume nja hanini nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Afrika. Tũkaigua atongoria a Afrika nĩ metwo China. Othe makaingĩra nduthi magathi. Maikaikarĩte magetwo Japan. Maikaikarĩte magetwo Jeremani. Rĩa mũico rĩ, na Ngeretha na Amerika anga ndĩmetaga meke mumu, no nĩ ĩtaga ũmwe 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 ũguo. Rĩa mũico tũraigua Russia nĩ yameta na ĩramonia kũrĩa kwĩ mĩcinga. That's it. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ interest cia Africa ka nĩ interest cia mabũrũri maya? Ĩ. Thutha wa haro ya kerĩ, hau niho ngwambĩrĩria haro ya thũngũ ya kerĩ. Andũ mamĩtaga nĩ haro ya thĩ, no niĩ ndionaga ta ĩrĩ ya yarĩ ya haro ya thĩ, tondũ yarĩ ya haro ya thũngũ makĩrũa, no magatũnyitithania na haro ĩrĩkũ? Tondũ twarĩ ngombo ciao hĩndĩ ĩyo. 1945 yathira rĩ, andũ, mũndũ ũrĩa watigirwo arĩ na hinya mũingĩ, na gũtirĩ bũrũri ũrĩa wakorwo ũrĩ na hinya mũingĩ ona nginya ũmũthĩ thĩinĩ wa thĩ ũrĩa bũrũri wa Amerika warĩ na hinya hĩndĩ ĩyo. Tondũ tũrore Ngeretha, tũrore Jeremani, tũrore Russia, tũrore China. China ona ndĩarĩ kuo. Yahũra, China yahũragwo nĩ Japan 1941. Japan mathire makĩingĩra O rĩu China. Mũthenya ũngĩ. Oro rĩu 1941, ũraga 41, andũ amwe marĩ building ĩno maciarĩtwo ĩtũ, tondũ rĩmwe ũhoro wa mũndũ mũirũ kũrĩ kiugo Wathiomi. Wathiomo haha gweta ũhoro wa gũkĩga, na mũndũ nĩ akwĩraga wĩ mũkĩgu, ũkarakara, na arakwĩra ũrĩa kũrĩ. Twĩ hamwe? 1945 rĩ, Amerika marĩ na hinya mũingĩ, tondũ mabũrũri maya mangĩ mothe rĩu ũrathiĩ kũgweta gweta rĩ, matiarĩ kuo, nĩ marũĩte. Hitler agũithĩtie bomu London thikũ 40 non-stop. Okĩraga rũcinĩ agatũma Lufthansa ciake cithiĩ cikagũithie bomu kũu, ikagũithia, na gũtirĩ ũndũ Ngeretha mangĩekire, meroreire o ũguo magegete. Koguo kũu nĩ kwaraganĩtio. Ndĩrakiuga ũguo njuge atĩrĩrĩ, Amerika yatigirwo ĩrĩ na hinya mũingĩ mũno, na nĩyo yabangire kamũcoro ka ũrĩa maũndũ magũikara thĩ ĩrĩkũ ĩno njĩra ĩrĩa nene. Nĩguo Bretton Woods yokire, makĩambĩrĩria dollar ta reserve currency. IMF na World Bank no maba. Yabangirwo hĩndĩ ĩyo, icio ciothe ciabangwo hĩndĩ Nĩ karata. Nĩ karata kabangirwo ga andũ aya maige hinya, mauge dollar nĩ reserve currency, magĩtia mabũrũri marĩa mangĩ ma Europe thahabu yao yothe ĩkĩrehwo America. Ĩrĩa ĩgĩtwo Africa. Matiakĩiyĩte ngũri nyingĩ, maiyĩte gũkũ na Mexico kũrĩ nini yaiyĩtwo, na Haiti nĩ mathire makĩiya thahabu ĩrĩa yarĩ kũu. Rĩu ĩ, magĩkiuga dollar nĩyo reserve currency, nĩgetha mbeca iria ingĩ ciothe cia thĩ, thĩ ya hĩndĩ ĩyo rĩ, cigathimithario na ndo. Ona ũngĩthoma ngathĩti maugaga kĩndũ kĩna nĩ kĩrakombire mbeca birioni 8 cia ciringi, na nĩ ndora ici. Ona kaũndũ kau, ĩyo yarĩ njĩra ya Amerika kwĩkĩra hinya. Ndĩrenda kuga ũguo hiũhe njuge ũhoro wa Africa. Africa, ũngĩthiĩ ũthome maandĩko marĩa mandĩkirwo hĩndĩ ĩyo rĩ, gwatuĩkire Africa wĩra wayo rĩ nĩ kũrutaga, nĩ kũruta indo, raw materials. Nĩ kũhotha. Nĩ kũhotha indo iria cikũbataragwo Atĩ mũndũ gwaka thĩ ĩrĩa ĩngĩ. Akahanyũka athiĩ kũrĩa agacurĩrio gathahabu ka maheni. Wa mbere, niĩ ona ndingiuga ndinyitaga mbaru ũhoro wa mĩthako. Niĩ ndinyitaga, ndirũmagĩrĩra mũbira, ndirũmagĩrĩra mĩthako ya Olympics, niĩ ndirũmagĩrĩra. Nginya mũbira? Ah, ona mũbira ndirũmagĩrĩra. Ona wrestling? To ona ũcio wothe nĩ njĩra ya ĩyo mũtongoria Ũrenda ũyũ kuona arauga. ithiũrũrĩ. Nĩ soft power tũretherwo. Niĩ ndinde ngiuga Man U meciria makwa niĩ ndĩrateng'eria atĩ kũu wa mbere kana mũtongoria witũ rĩu atĩ niĩ ndĩrateng'era mũno. Kauga, "Ah, mũkona mũndũ mũirũ akenete ta nyitwo nĩ roho ũngĩ." Na we ũranengerwo kanyamũ kahakĩtwo kahakĩtwo rũkũngũ rũkũngũ rwa thahabu, no thahabu yanyu hĩndĩ ĩyo mũrateng'era kũu no kwenjwo ũrenjwo ĩgĩtwaragwo kũu, na tũgakũnengera bendera wakinya. Nĩ weka wega mũno waihũra nĩ gũtũteng'erera mũracindana nao. Nĩkĩ warehe na ũtonga ũragererio na meri na ndege wothe thahabu ya ma ikiuma? Nona ũhoro wa soft power nĩkĩo ndauga kiugo kĩu ũtongoria Wathiomo. Gweta athiomo gweta atĩ andũ airũ ũrimũ ithuĩ tũtirĩ karata-inĩ, koguo kamũbango Koguo kabangirwo kĩndũ hĩndĩ gĩkĩ ĩyo. kĩronania atĩ Russia yoka mũthia mũno. Yoka mũthia mũno. China. Yoka mũthia mũno. Germany, Japan. Mea. No Russia rĩ, yoka mũthia mũno. Nĩkĩ Yoka. gĩkĩona Africa? Tondũ nĩwaigua rĩu mũthuri ta Kagame aroiga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuona Africa mĩaka 60. Russia nayo ĩgakĩmwĩta ĩkĩenda kũmuonia ibaru na mĩcinga. Nderwo anga ĩretwo anga telescope guns. Nĩguo. Atĩ handũ ha S3. ũthecwo ũguo rĩ, ũkehithĩrwo. Atĩ nĩ ũkũiga mũcinga ũguo Guo, ũkona thũ mwena ũrĩa ũngĩ. no ndĩgũgũtheca. Nĩma nĩma. Rĩu nyama andũ aya mekĩte atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũgĩ, ngwĩciria hau niĩ noho ndege ndũgamĩire atĩ maũndũ marĩa tũgwĩka ũmũthĩ nĩmo magũtua maũndũ marĩa tũgeka mĩaka 50 na mĩaka 70, mĩaka 200, marĩa tũgũtua ũmũthĩ. Afrika ndĩrĩ yatua ũrĩa yo ĩkwenda gũikara, nĩkĩo ithuĩ tũtetanaga. Ĩ African Union? African Union ĩheagwo mbeca rĩu na ĩheagwo nĩ European Union. Atĩ atĩa? No heaga mũtongoria nĩ atwĩre arĩ haha, no heaga African Union mbeca. Okay, Gaddafi. Wabici ĩno ya Addis? Gaddafi rĩ, nĩ atĩa Africa? Njĩra kaũndũ kamwe African Union ĩngĩka. Gaddafi arathire ararutwo irima ta huko, ĩha ta huko, ararutwo irima ta huko Gaddafi. Tũrĩ o gũkũ. Tũrĩ o. Nĩ atĩa twekire? Andũ aya mena drone, nĩguo ngwĩraga, mena drone ciũmbũkaga na Tera Russia. Mwaũra atĩrĩrĩ, drone ĩrĩa ĩho na no tũrĩ compare gatagatĩ-inĩ ka Russia na America na ũhoro wĩgiĩ hinya wa haro. Drone ĩyo ĩretwo atĩa? Kũrĩ drone ĩkoragwo ĩrĩ invisible drone, yũmbũkaga no ndũramĩona tondũ ĩkoragwo na njĩra ya kũ-reflect maru matu marĩa marĩ igũrũ rĩ, ĩkama reflect na gũkũ thĩ, ĩrĩ na screen gũkũ thĩ. Gũkũ gĩkonyo-inĩ. Na ĩna gũkũ gĩkonyo-inĩ, koguo we wona ũrĩonaga no matu tondũ matu marĩa marĩ igũrũ rĩ mokĩte haha, koguo hatirĩ ngũrani ya kĩndũ kĩu, gũtirĩ kĩndũ kĩrarigĩrĩria matu, we ũrona matu no Negũkua mamwe. Mũrigo wa kĩ? Thani ithatũ na nyamũ cia kũrekia. Cia nduthũki mbara. Nduthũki, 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 na gũtirĩ mũndũ ũramĩtwara. Nĩ drone. Nĩ Yagwegwe drone. iki. Ĩkũrekia, ĩkũrekia, ĩkũrekia kĩrĩa ĩrarekia, ĩcoke ĩcoke. Na ndĩrĩ na mũndũ. Ndĩrĩ na mũndũ thĩinĩ. Ĩyo haro rĩu tũrarũa ndagĩka ĩno rĩu ithuĩ acio githĩ ti andũ a gwĩtwo mũgetĩkia mũkauga nĩ ha ndĩrekĩra kĩrore. Tambai ũrũgame, tũkwamba gũikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Hĩndĩ ĩno twĩgwetaga atĩ sovereign mũkĩaria maũndũ marĩa mũraria tugire thĩinĩ wa kĩmũrĩ, rekei tũkĩmũmenyithie thĩ nayo ĩraikara atĩa, atĩ mũtongoria wa Iran General akiuma Baghdad harĩa kĩharo International Airport araringĩirwo hau, na ndigwĩciria drone ĩyo nĩ ĩrarĩ na mũndũ. Nĩ kuga atĩa haha tũgoka tũgathagathagio harĩa Ramu na Al-Shabaab makauga nĩ ithuĩ? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya? Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.